Kansa ya uibo wa tombo na leukemia ni imwe cia kansa iria igumire ciana cia ukuru wa gatagati ga thiku imwe na miaka 18. Nitugukorwo tugikunengereria riboti icio na njira njitheraniru hamwe na riboti ingi iria tuguthagathageire utuku wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na oringi na gitio ngagikuria witikire tutwarane hamwe kuma riu nginya riria turirekia mutamburuko wa mohoro na no tugikorwo tugikuria witikire kwaraniria hamwe na ithwe na no tutumire ndumiriri nguhi kana ndumiriri ya maundu matiganite maria tugukorwo tugikunengereria kugerera mutambo witu wa Facebook niguo Kameme TV Kenya na nitugukorwo tukimurika imwe cia ndumiriri iria ugukorwo kineana ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri na turi na Nyambura wa Mosha ari muthathauri na njira ya ciiko twambiririe mutamburuko wa mohoro. Mafitha borithi ni mahithukiire mucii kwa uri urari minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i mwena wa Karen guku Nairobi kuria kurerikana ni matabanirie firigisheni mucii-ini ucio makiria ma ngari nyanya cia borithi nicio nirwo cikiuma mucii ucio ihinda-ini ni thutha wa gukinya kwa mawakiri a minister uyu wa tene. Riboti cia borithi ciugite ati firigisheni iyo yuma ya kuyukia mukwa wa CCTV wa mucii wa Matiang'i niguo gutabania utwirie wigie ni ameriga mucii ucio muthiini wa gatatu kiumia githiru riria kwerekanaga ati andu matoikaine ni makinyire mucii ucio na reke twamukire imwe ya mĩario ya atongoria aria megukinyitie kuu. After I got information that police had come and invaded this residence again, and that they came in pretending that they had orders from the court to come and do a search, and they even arrested the security officers who were here. They also confiscated telephones of the staff who were in this residence. I'm told that they've confiscated a number of things in this residence. And I'm told the media was also present when they were denied an order. And the matter is supposed to be heard on the 7th of next month. But then here they're pretending to say that they have an order. We don't know where they got that other order. And why they hurry, why they should come in spite of the fact that they did not get an order from the courts. But most importantly is that these police are operating very much like in the Nyayo times. They say that the more the things change, the more they remain the same. We are seeing actually a reinvention of Nyayo era here. Police acting with impunity, and actually it's been supported by the Directorate of Public Prosecution. I think that the DPP should be waiting for the police to carry out investigations and then take evidence to the DPP, which then he should examine and see if this merits prosecution. That they want to undermine the opposition, kill the opposition, so that they create one monolith, Mama na Baba. This is basically where we are going to. And this country is in serious danger of starting back to a single-party dictatorship. Nayo ni riboti tugukorwo tugithii na mbere na kurumanira nayo na njira ya hakuhi niguo tukimenye niki giagithire na mbere kuria mucii kwa Matiang'i kuringana na uria maundu magugithii makiyumiragia. Reke riu twambe tuthie rugongo rwa bururi gutigarite muthenya umwe tu mbere ya firigisheni ya hamwe gatagati ka mbirarũ na borithi yambĩrĩrie kaunti-inĩ itiganĩte cia rũgongo rwa bũrũri kana gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Rĩu aikari icigo ici nĩ mambĩrĩirie gũthama magĩtigĩra kwagagio kana kũnyamario nĩ mabitha a ũgitĩri hĩndĩ ya firigisheni ĩno. Kaunti-inĩ ya Baringo aikari maronekana gũtiganĩria biacara ciao na ũkui ũgatharara, gũkũ amwe ao makĩambĩrĩria gũthama kuma mĩciĩ yao. Gũkwathani wa matura ukiranira ati gutire itharaita ona rimwe ricoketio moko-ini ma thirikari gukinyeria riu. Muthi umwe tu mbere ya kwambĩrĩrio kwa mũngũrũrio wa kĩmbirarũ na honge ingĩ cia ũgitĩri kaunti-inĩ ithathatũ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley,
hau nene koneka gukoragwo meire ikaria matura matiganite makiria kaunti ya Baringo. Mwena wa Atiati, kaunti ya Baringo, aikari makoneka kwambĩrĩria kuoha thabarĩ ya gũthiĩ icigo-inĩ ingĩ, guoya mũnene arĩ nĩkĩ gĩkũrũmĩrĩra mũgũrĩrio ũyũ wambĩrĩria. Enda watu kama zaidi ya 30 hapa hivi wametoroka kwa sababu ni sio wapogoni kapala zingine, watu walitoroka. Kafyu kwa sisi ni kama vile ukiona nyoka kiingia kwa nyumba, unaogopa kuingia hiyo nyumba. Tumeogopa hiyo kitu kafyu iwe kitu ambayo inatofautisha. Huyu ni mtu mkora ama sababu kuna kuna sana watu wanatumia kafyu kwa njia nyingine ya kujifaidisha. Wonjoria naguo koneka gutharara ofio, aikari makihinga matuka mao gukwa kuia ngari cia ukui wa muingi, makioneka gutiganiria biashara ciao. Hata biashara zetu tunashikanga masaa ya jioni kama saa 10 hivi, saa 11 mpaka masaa ya saa 3 hivi. Lakini kwa sasa ikishafika masaa ya saa 11 hivi, watu wameanza kutawanyika hapa center. Kama mimi sasa, mimi ni mama mboga, nauza mboga saa 11, mboga inafika saa 10, saa 11 tunafunga. Tulikuwa na wanabiashara 300 na mpaka saa hii wamebaki wanabiashara chini ya 300. Ni kama wengi wametoroka. Unaona kama manyumba kama hii wenyewe wametoroka. Daniel Lokitar ni umwe wa ikaria gicigo giki, riu agitariria guoya munene uria uiyuire aikaria guku, riu makihoka ati thirikari ndikuya mweke guthagathagia nginyagia aria matekuruhanagia na ciko ici. Tuelewe kafyu ni ya nini? Kwa sababu wakora hawako hapa, wakora hawako barabara, wakora wako msituni. Tukifungiwa sasa kasi saa 11, ndio hiyo tena hii mboga tena hatutajua kama itakuja tena juu wataanza sasa kufunga barabara, tutaanzia wapi? Kurigana na munini wa county commissioner mwena wa Atiati Jackton Orienyi, gutire mushigo no mwecokeirie honge cia ugitiri thengia thirikari kuheana thikũ 3 mishinga yothe ikorwo icoketio. Riu Orienyi akiuga thirikari ndĩrĩ na wĩkio tiga kwĩyoera mishinga ĩno kĩa hinya. Naomba machifu waongee na wananchi, wasingoje paka wapigwe ndio warudishe bunduki. Kama huko na bunduki ambao unajua ni haramu, operation iko na hiyo operation ni real, si ya mchezo. Maya magithiaga na mbere gikundi gĩa athuri a ndũrĩrĩ cia Turkana na Samburu nĩ morĩtie thirikari kũgiria ateti othe kuingira icigo-inĩ iria tafanĩrio mũngũrũrio ũyũ. Miiso zingine sote mpaka yetu ya Waturkana walifanyia disarmament exercise, lakini Pokot ni kama wako peana bunduki, na ndiposa sasa hii wanachokosa Marakwet, wanaenda Baringo, wanaenda huku Elgeyo Marakwet na Turkana. Turkana inabaki nyuma kila wakati kwa sababu ya vita ya Pokoti. Ni nini sisi wa Turkana tulimfanyia Pokoti? Ni deni gani tuko naye? Makiaria na andĩki a mohoro marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte kaingĩ ateti aya nĩo macũngagĩrĩria ngaheana ciĩko cia ũici wa mahiũ, ũguo kũmeheria hakuhĩ no njĩra nginyanĩru ya kweheria mithio ciothe harĩ mũngũrũrio ũyũ. Funge ile boda ya Uganda na West Pokot, kwa sababu hiyo boda ndio inatoa bunduki. Wakati sasa operation wanaenda mpaka wapi? Wanaenda Uganda, wanajificha huku, dakika ya mwisho wanarudi. Handũ-inĩ ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Thirikari netanyĩtwo kwambĩrĩria mogũrũrio matũra-inĩ matiganĩte gũcaria makĩria ya arutwo 200,000 arĩa matarĩ maraingĩra thukuru-inĩ cia junior secondary. O nĩ kũringana na Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu, akiuga atĩ oho Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrarũmanĩrĩra na arũgamĩrĩri a mathukuru arĩa manyitanĩire na aciari kwandĩkithia arutwo a grade ya 7 gũgeka kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa 8. Arutwo matanyiheire milioni 1.3 nĩo mekire kĩgeranio gĩa KPSEA mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, na ona gũtuĩka othe matanyĩtwo kũingĩra thĩinĩ wa ngathĩ ya junior secondary ciumia 3 hĩtũku. Ministry ya Gĩthomo yugĩte makĩria ya arutwo 200,000 matiũĩkaine kũrĩa marĩ. We have registered by Monday about 900 almost getting to 1 million. There are 201,000 students who have not been able to register in any of the junior secondary schools. Machogu augĩte kũhĩtũkĩra maabitha a wathani wa matũra, thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũngũrũrio wa gũcaria arutwo aya. Oho akiuga nĩ mongereire ihinda kũrĩ aciari arĩa maraingĩria arutwo form 1. We are now applying a multi-agency approach where we are requesting the chiefs and assistant chiefs
the Interior Ministry to assist each other with my officers on the ground to make sure that each and every child gets into a junior secondary school. Akiaria ciĩgiĩ arũgamĩrĩri a thukuru arĩa marandĩkithia arutwo a grade ya 7 gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, Machogu augĩte kũhĩtũkĩra mũtambo wa NEMIS, riboti cia arutwo othe nĩ ikoretwo ikĩerũhio o mwaka, akiuga ministry ya gĩthomo ndĩgũkungĩrio wara. People who were in standard 7 last year who have gone to standard 8, they are properly captured under NEMIS, so that any parent transferring his or her child to another school, probably from levels 7 to 8, that will not be acceptable. And within the NEMIS system, it will not be accepted, it will not be captured. Machogu ekwaragia o hĩndĩ ya gĩikaro na arũgamĩrĩri a thukuru cia kothi cia moko kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ arĩa meitũrũrire makĩũria thirikari kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra, makĩenda kuongererwo gwa kĩgĩna gĩa TVET, kuongererwo kwa namba ya aruti a wĩra, kũigananĩrio mĩcara, kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mateta mao hamwe na mangĩ. Truth be told, we are not comfortable in the public service. We are still looking for your support so that we can have technical trainers service council so that we can be able to manage our own affairs. Thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ nĩ ĩrekereirie marũa ma kwambatĩria ngathĩ makĩria ya arũgamĩrĩri na arutani 3,000 hamwe na kuongererwo kwa namba ya aruti a wĩra. We are improving your terms, Chairman, and we will not stop there because we even want to make it better as the economy continues to improve. Mwaka ũyũ thirikari ĩtanyĩte kwandĩkithia makĩria ya arutwo 300,000 thĩinĩ wa thukuru cia TVET, na ona gũtuĩka mathomo ma kothi cia moko nĩmo mekĩrĩirwo na njĩra nene, thirikari yugĩte ndĩkũnina mathomo ma biacara. Business will require ICT, will require entrepreneurial skills, and we cannot totally do away with them. So we are encouraging an institution to have at least 80% technical and probably about 20% business courses. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Nĩ ngatho mũno Ngina wa Wadiro nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. But you do your part, you fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we got to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mimi nalianga usiku mzima. Hata kama vijana wangu watarudi, lakini sitawasahau. This is the last door. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Umuthi ndoiga reke tumanwo, akoro we witũ reke tumanwo, ũrĩa tũirio nĩ ũkĩrĩu nĩeteire ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru, mũndũ erike nĩ rwanyarĩrĩ.
Mudwari gedi wanyarere. Perere pepe mayaya. Jitagwo Kigia wa Esther. Nindĩramwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa mĩaka 40 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũina rĩrĩa rĩgakorwo haha Acaki ĩno ĩ Rũirũ. Nĩtũnyitanĩire na Kameme FM na Kameme TV. Nindĩramwĩta inyuothe mũgoka nĩgetha tũkũngũĩre igongona rĩrĩ twĩ hamwe na tũkenerere na tũine nyĩmbo iria twendete makĩria nĩ tondũ nĩnyitĩrĩirwo nĩ aini wenzangu. Shani Arriva! Shani Arriva! Shani Arriva, maridadi, maridadi! Hey! Andũ aingĩ nĩ meriragĩria gũthamĩra mabũrũri ma Rũraya. Hihi nĩ marĩ meyũria mawega na maũru ma gũthamĩra kuo? Kĩrĩa kĩandutĩre mũciĩ mũno nĩ thĩna. Aciari akwa marĩ na thĩna mũno. Gũtiko gwĩ kũhũthũ, nĩ kũritũ mũno. Andũ arĩa me mũciĩ-rĩ, moĩ mbeca Rũraya ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. He arĩa manaikara Rũraya na magacoka na mũciĩ. Nĩkĩ mokire nakĩo? Technology na kũmenya gũ-scale business nĩ kĩndũ andũ mayaga mũno thĩinĩ wa Amerika. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mwaũra na ndĩrĩkũrehagĩra tabarĩra ĩrĩ kũmenyithagia ciĩgiĩ Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri na arĩa macokete na mũciĩ. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ kwĩgereka Rũraya ũnyitanĩri-inĩ wa Champs Media na Kameme TV. Tuingire thiini wa gicunjĩ gĩa kerĩ kĩa Mutamburuko wa Mohoro tuthie na mbere na gukumenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Reke rĩu twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti anini. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩanĩrĩire mũbango wa gũtabania igongona rĩa mahoya nja ya wabici cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kiumia gĩũkĩte. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Raila o rĩngĩ nĩacokereire ndereti ya ũici wa kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmũkiria kana ũkũmũgirĩrĩria gwetha kĩhoto gĩa gĩthurano. Mũng'ethanĩro gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga wĩgiĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene ũronekana tote gũthiraga watĩra, na mũbango wa mĩcemanio ya Azimio matukũ-inĩ manini ma gũka ũronania dalili cia atĩ mĩcemanio ĩno yaya kuoya mwerekera mwerũ. Na rĩu Raila nĩanĩrĩire atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ gũgatabanio mũcemanio wa mahoya nja ya wabici cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na mũgarũ na mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ Azimio ĩhorerete. Mũcemanio ũyũ ũronekana kũiga Ruto kĩgeri-inĩ gĩa kĩũteti, na kũringana na ũrĩa Ruto akageria kweherera mũtego wa Raila, macũngĩrĩrio maya gũgakorwo arĩ nĩ ngumuthũrano cia borithi na arũmĩrĩri a Raila ta ũrĩa kwahanaga mwaka wa 2018. We'll also be doing a prayer for the IBC, that we have and get an IBC which will defend the right of our people, and that prayer will be done in front of the premises of IBC. Raila augĩte atĩ we nĩwe wahotire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũthiru, na atĩ nĩangĩonanirie wũira wa ithabu rĩa kura ciake igoti-inĩ itũgĩru angĩkorwo kamĩtĩ ya IEBC nĩyetĩkĩrire kũhingũra mĩtambo yayo ta ũrĩa igoti rĩathanĩte, na ũguo akauga we ndakũguoyohio harĩ gwetha kĩhoto gĩa gĩthurano. The service provider, the company called Mathematics, refused to allow us. They even wrote a letter, which even the media has got, saying that they cannot allow us into the server because that will infringe their proprietary rights. This will not go away. And this is the right which nobody can take away from us. Mweri mũthiru wa Azimio nĩaugire atĩ kũrĩ na ũmwe wa aruti wĩra a IEBC wa maheire mathabu ma kura kũringana na ũrĩa mahanaga mĩtambo-inĩ ya kamĩtĩ ĩno, na makĩonania atĩ Raila nĩahotire Ruto na kura makĩria ya milioni 2, na rĩu Raila ningĩ nĩaugĩte atĩ kũrĩ na ataramu angĩ a kĩmĩtambo marahotire kũhungura mĩtambo-inĩ ya IEBC na maraheana riboti o ta ĩyo. They've shown the whole world the information, what is in the server. If they want Kenyans to be led by a minority, fine, but Kenyans have to make that decision themselves. Do we
wish to push these things under the carpet. Somebody got 5.9 million votes. Other person got 8.1 million votes. Those are the facts. Hamwe na uguo, President William Ruto akoretwo akinyururia micemanio iria ikoretwo igikwo ni ngwataniro ya Azimio, akiuga kumugiririria athii na mbere na mibango yake, na Ruto ni akoretwo agitabania micemanio ya mahoya ma gucokia ngatho, micemanio iria Raila anyururitie. The elections were rigged, and doesn't matter how many times Mr. Ruto shouts, how many times he prays. The prayer is not going to help him to get away with theft of elections. Jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama Yeriko ilijengwa? Haikujengwa. Ilijengwa. Atongoria aya eri riu maronekana gukorwo mehandite wega mirugamo-ini yao ngurani igie moimirira ma githurano kinene, na mung'ethaniro uyu riu ucoketie riera ria kiuteti bururi-ini mieri minini thutha wa githurano kinene gutabanio, na riu Akenya metereire kuona no ukugwa mbere ya ungi. Uguo niguo uteti ukihana, atongoria magithie na mbere na kuheana mirugamo miru muno, kiuria no kiragithie na mbere na gutigara kia no ukuhorera mbere ya uria ungi, na no ukuhoreria ngoro yake no ugitutumira ndumiriri yaku. Andu 10,000 ni makuaga o mwaka guku bururi-ini kumana na murimu wa malaria, gukirikana ikuo nyingi thiini wa thii ikoretwo ikiumana na murimu uyu ugithie na mbere na kwambatira thii yothe. Ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini yugite ni yarire mitaratara ya kuhitana na kuhukia murimu uyu. Oho Ministry ya ugima wa mwiri ni gutambia uheani wa njanjo niguo kugiririria malaria kaunti-ini ciothe thutha wa kugerio thiini wa kaunti 8 na ikonekana njanjo iyo ni iraruta wira. Murimu wa malaria no uthiete na mbere na kwambatira thii yothe. Ndeto ino ari kuringana na riboti ya ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thii WHO iria yugite kwambatira guku ni kuma hindi ya king'uki gia COVID-19 kuria mwaka wa 2021 kwari na andu milioni 241 aria monekanire na murimu uyu thii yothe. Aingi a atumia aria mohete nda na ciana nini mari ugwati-ini makiria. Ona gutuika Kenya ni tacukitie makinya hari kuhurana na murimu uyu wa malaria, Ministry ya ugima wa mwiri yugite ni kurabatarania mitaratara yarirwo makiria niguo kuhukia murimu uyu gugikinyeria mwaka wa 2030 kuria megukuruhania anyiti itemi ta KEMRI. WHO ikiuga ni guthie na mbere na guteithiriria bururi wa Kenya. Even though as a country we have made progress, we are reaching that plateau phase where our interventions are not delivering the desired results, and therefore we need to sit back again like we are doing today, discuss and develop new innovations, new therapeutics to be able to carry the battle forward. As we move forward, translation of research into policy in a timely manner will be key to ensuring that the malaria response remains relevant and on course to assist the country achieve its objectives. Na kuona kuri na njanjo ya malaria iria yaruguririo ni WHO mwaka wa 2019 iria ciana ithecagwo maita mana ihinda-ini ria miaka 2, Dr. Sam Akech kuma KEMRI arauga dawa ino ni ikoretwo na uguni makiria hari kunyihia ikuo cia ciana nini kuria ikoretwo ikiheanwo kaunti-ini 8 cia ithuriro ria bururi. What we are seeing is that those who have received the vaccine and they get malaria, they are less likely to get very severe forms of malaria. WHO ikihinyiriria kuhuthirwo kwa njanjo ino kuria Ministry ya ugima wa mwiri igukorwo igitwara njanjo iyo kundu gutiganite. Akechi akiuga ni mareka uthuthuria makiria niguo kuona kana no nginyagia ciana ithecagwo maita mana. The vaccine was given in Western Kenya, counties around Western Kenya.
that is the area that we still have a very high burden of malaria. Mihango ya kuhurana na murimu wa malaria nirahotomio ni ucenje wa rwagi ruria rutambagia malaria amukuri na maundu rwiyongereire. Uthuthuria makiria ni urabatarania guku muingi ukiurio kuhuthagira dawa cia malaria o riria tu mundu ari murwaru, kuona ungimenyera kuinywa utari murwaru riria warwara ciaya kwaga guguteithia tondu mwiri ni uimenyerete. KEMRI has midwifed vaccine initiatives in this country, and in particular we have partnered with efforts with Kenya Biovax, and Kenya Biovax, as you know, is the baby of KEMRI. We have worked tirelessly to come up with that entity. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Muirori. Mwaho wa kiama kia Jubilee uria uranyita mbaru utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ni wiyukitie utongoria wa kiama kiu thutha wa kuoya wabici nene cia kiama kiu na kwiranira kana kwiranira ni kiheanite kana ni riu ni kiyukitie mihango yothe ya wabici cia kiama kiu na kuo kungi ni ati ngwataniro ya Azimio ni itetirie speaker wa bunge wa Senate ni undu kana Amason Kingi ni undu wa kwaga gukinyaniria riandikithia ria mwaho ucio ria kuhagura senator wa Isiolo ta Mohori Mushalisha wa aria anini thini wa bunge ya Senate. Thiku imwe thutha wa mwandikithia wa ciama Anderito gukindira mogaruruku maria matafanirio ni mwaho umwe wa kiama kia Jubilee uria utongoragio ni uria wari mubunge wa Kieni Kanini Kega muthiini wa kiumia. Riu Kanini na timu yake ni mekinyirie wabici-ini cia kiama kiu na kuoya utongoria wakio. Makiaria na andikia mohoro wabici-ini cia kiama, atongoria acio ni meranĩire gũtabania mogaruruku thiini wa kiama niguo gutigirira amemba akio ni matongorio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mugaru na hau kabere. We are happy to be back to our party. We are happy that for the first time we feel the ownership of the party is with the members. Kuringana na Kanini uria riu niwe unyitirire giturwa kia mwandiki munene kiama-ini, kihoto ni giguthingatwo na gutigirira maabitha aria marugamitio ni maheo mweke wa kwiyaria mbere ya kamiti cia kiama kuringana na watho. Oho Kanini ni ateterithitie kiama kia Jubilee gitikunyita itemi mirurungano-ini iria irathie na mbere gitongorio ni mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ya gukumithia utongoria wa President William Ruto. We have asked all our supporters, led by the national officials and members of parliament, to keep away from these mass meetings. These meetings that are being called all over, that have no agenda, national agenda. We are not party to those meetings as Jubilee. We only had one man called Kioni with the Sophias. Yes. And now he will go there as a former SG and as a member. Kanini ni ongereire kuga makoretwo makihatikwo ni kiama kia ODM utongoria-ini wa kamiti cia bunge na matigwitikira bunge ya Jubilee matunyo iturwa ciao utongoria-ini wa bunge ta uria kiama kia ODM kirutite mukana. Those of us who are in parliament, we are not joyriders. We are not riding on the back of anybody. We will occupy our rightful positions pursuant to our numbers in parliament, and that's why the likes of Honorable Sabina Chege, the likes of US Truly, the likes of the Honorable Fatuma Dulo, and the other one was Professor Kamar. We are not threatened. We will occupy, and parliament is a house of traditions, a house of rules, house of norms. Ona kuri uguo kiama kia ODM ni gitetetie speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi ni kwa gukinyaniria mendekithia makio makwagurwo gwa senator wa Isiolo Fatuma Dulo ta Mohori Mushalisha wa aria nini. Kuringana na mogaruruku maria ODM yendekithitie, giturwa kia Mohori Mushalisha riu githukiirwo senator wa Narok Ledama Olekina guku nake senator wa Nairobi Edwin Sifuna agituika munini wake. Some officials who were there before have opted to now work with the majority party in the Senate, and we want to be very focused. Na tulio mogaruruku-ini ma ciama uria wari minister wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamarwa riu ni amuritwo ta mutongoria wa kiama kia DAP Kenya na kuithenya riria rirari ria Wafula wa Munyinyi. And we
Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ ĩrĩa kinyanĩirie mogarũrũku maya, ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũteterithirie kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere gwĩkuruhania na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja hatarĩ gũthangania. The party remains a member of Azimio One Kenya Coalition Party and as resolved by the formative NDC of 14th December 2021 and will work with all like-minded parties in the said coalition in pursuit of a better multi-party environment in Kenya. The party will fight for this democratic space that was hard fought for by our forebearers. Rĩu Wafula wa Mũnyinyi agũkorwo arĩ mũnini wa Wamalwa thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa makinyanĩirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho nĩguo tũthiĩ na mbere na mũtamburũko wa mohoro na tũgagĩkũria ndũgathengie mũtambo. Nilishinda 200,000. 200,000 Kenya shillings. Loto ulisikia wapi? Loto nilisikia kwa TV. Adverts kwa Facebook. Nini likufanya yani sianze kucheza huu mchezo? I guess nilikuwa naona pia venye wanafanya hizo charity activities and I was like hata kama sitashinda at least it will help somebody somewhere. 200,000 unaenda kufanya nini nayo? Hizo pesa kwanza nataka kurudisha naye watoto kwa shule. Ya pili nataka kuongeza naye biashara yangu iwe lokali, nataka kufutana kufungua mahali pengine. Sasa ikuwe mbili nikiandika watu huko, tena pande hii niko pande hii. Itanisukuma kidogo kuliko kama niko na moja. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka cheza Loto. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Tatua mzuka cash bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda tatua mzuka cash bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya tatua bonanza show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde tatua mzuka cash leo. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhetũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ugeni oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtamburũko wa mohoro. Ndũgamano ya mĩario nĩ yumĩririe bunge-inĩ ya bũrũri ũmũthĩ thutha wa mũnini wa speaker Gladys Boss-Sholei gũtemania rĩendekithia kana mendekithia ma President William Ruto kũrĩ speaker wa bunge
cikaro-inĩ cia ũmũthĩ kũrĩa endekithĩtie gũtabanio kwa mogarũrũku matiganĩte ma kĩwatho. Kũringana na ambunge a mwena wa Azimio, rĩrĩtirio ihinda rĩa ndereti ĩno kuona Akenya marĩ na mathĩna maingĩ marĩa maumanĩte na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, rĩrĩ aruna ao a Kenya Kwanza mahinyĩrĩirie atĩ bata wa gũtabanio kwa mogarũrũku maya ma kĩwatho itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa mũingĩ. Thiko ya kerĩ kuma gũcokereria kwa bunge ya bũrũri na ndũgamano ĩgiĩ mendekithia ma President William Ruto kũrĩ bunge nĩyumĩririe na njĩra nene gatagatĩ ka ambunge a mĩahũ yerĩ ya kĩũteti ya Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza. Mũnini wa Speaker Gladys Sholin watemanirie irũa rĩrĩa President andĩkĩire Speaker wa bunge agĩtarĩria mendekithia marĩa angĩenda bunge ĩtabanie ma kĩwatho, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndereti hiũ gũkũ rĩendekithia rĩa kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ĩtuthũrire ndereti hiũ gatagatĩ ka mĩahũ yerĩ ya kĩũteti. Insofar as this initiative is expressly by the President, and this memoranda starts by actually paragraph 1 and 2 restating the date when the President said it, and then attaching a copy of the President memoranda, it will fall afoul the determination of the Supreme Court in terms of initiation. What we are dealing with are proposals. Kenyans can actually reject these proposals in total. If that happens, it's for the good of the country, it is the will of the people. If Kenyans agree that Parliament should consider, then we will move to the next level to determine whether these are parliamentary initiative amendments or they are popular initiatives, which means we have to go to referendum. Na harĩ kĩrĩa kĩonekete arĩ gũcenjia kwa mĩrũgamo ya ihinda rĩrĩ na ya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, ambunge a Azimio maugĩte rĩrĩ tirĩ ihinda rĩa gũtabanĩria mogarũrũku gatiba kuona Kenya marĩ na mathĩna mangĩ marabatara kwamba kũmũrĩkwo. Gũkũ Kenya Kwanza maugĩte mogarũrũku maya ma kĩwatho nĩ ma bata mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri. Our people are suffering. Constitutional amendment, I want to take now his position when he was campaigning. Constitutional amendment is not a priority for this country. The priority is the cost of living. Don't overtax our people. Stop snooping in our funds. This proposal is not to create a position either for the Honorable former Prime Minister Raila Odinga, neither for Kalonzo Musyoka, neither for Martha Karua, neither for Nyikal or John Mbadi. This is a position that we seek to create for posterity. Mangĩ ma mendekithia maya President athingatĩte bunge kũmba watho wa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩa kũhotithia maseneta gũthũrimaga magavana ũndũ ũmwe na kĩa ngabu gatiba-inĩ ya bũrũri na mathondeke watho wa kũhotithia ũkinyanĩria wa watho wa maiganania bunge-inĩ. There are issues that touch on the sovereignty of the people. They touch on the structure of governance and the system of government. They touch on the functions and composition of parliament, and expressly, they would require referendum. So as we discuss this, we need to bear that in mind very clearly. The minority will have meaningful leadership and an office that they can call up to for guidance and leadership. This is an opportunity for our minority to hold government to account and make sure the government delivers on what it promised the people of Kenya. Rĩendekithia rĩa kũmba watho wa kũhotithagia minista thirikari gwĩkinyagia bunge-inĩ gũcokia ciũria narĩo nĩ rĩtuthũrire ndereti hiũ. Kũrĩa Azimio ehinyĩrĩirie ũndũ ũyũ ũgĩkorwo ũrĩ mũgarũ na watho ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa bunge ibatiĩ kũmbwo. Gũkũ Kenya Kwanza mahinyĩrĩirie atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa gũkinyanĩria watho ũyũ. I think the cabinet secretaries, the way established today, they should remain where they are. They can answer questions through committees because committees are set up, Madam Speaker, to provide the oversight over the executive. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe kũririkana ciana iria igũmĩirwo nĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ wa kansa na oho gũthũrima makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, ciana 400,000 cia ũkũrũ wa gatagatĩ ga thikũ ĩmwe na mĩaka 18 nĩ cithũrimagwo na kuonekana na mũrimũ wa kansa oro mwaka.
Kansa ya uibo wa tombo ũndũ na kansa ĩrĩa kuruhanagia mathĩna ma thakame ta leukemia nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka mĩthemba ĩrĩa kaingĩ ĩgũmagĩra ciana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa thikũ 1 na mĩaka 18. Ũmũthĩ arĩ guothe yothe ĩnyitanagĩra kuririkana ciana iria igũmĩirwo nĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ yonanĩtie atĩ ciana 400,000 nĩ ithũrimagwo na ikoneka irĩ na mũrimũ wa kansa oro mwaka. Jane Wangui, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 17, akoretwo akĩrũa na marũrũ ma kansa ya njĩra ya mũberethi wa rĩera. Tatawe agĩtarĩria ambĩrĩirie gũturwo nĩ mwena ũmwe wa ngingo na thutha wa gũthũrimwo nĩguo amenyekire arĩ na mũrimũ wa kansa, na hau akĩambĩrĩria ũrigiti. Tũgĩciria nĩ gũkoma ũru, agathiĩ akaheo painkillers akanyua, tukona ndaracenjia. Rĩu tukiona thibitarĩ nene arorwo thĩna. Athiĩ thibitarĩ rĩ nĩguo ahũrirwo mbica, tukĩrwo no tũtũmirwo Kenyatta. Daniel Kimani, kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14, amenyekire arĩ na thĩna wa kansa ya ũimbo wa tombo thutha wa gũkorwo agĩturwo nĩ gũtũ na kũimba. Tatawe agĩtarĩria thabarĩ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, kuona thikũ 5 harĩ kiumia nĩ makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ kwamũkĩra motungata ma chemotherapy. Sikuamini lakini ilibidi tu. Nĩ ndeto yatũhinyĩrĩirie mũno tondũ ona mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wahotire nginya kũrĩa. Ndarona mwana ũyũ ndonire ahinyĩrĩrĩkĩire na ndarenda nginya kwaria na mamu wao. Rĩrĩa mũrimũ waingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ gũtibataranaga kũmenya nũ mũrwaru, ũkoraga andũ acio othe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo nĩ marwara, na koguo tũmĩkaga sure nĩ twamakuhĩrĩria nĩgetha tũmahe mataro marĩa mabatiĩ gũkorwo menamo. Kũringana na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ wa kansa kũrĩ ciana kaingĩ ũkoragwo ũrĩ wa gũtambio kuma kũrĩ mũciari nginyagia kũrĩ mwana, mũgarũ na kansa kũrĩ andũ agima ĩrĩa kaingĩ yumanaga na mĩrĩre ũndũ ũmwe na mĩikarĩre. You find that a child who has frequent what we call upper airway infections, the respiratory infection, they get common cold frequently, they have what we call nose bleeding. Sometimes they even have a blockage of the nose and the ears. Ayeri Kimani na Wangui makoretwo marũgamĩtie mĩhang'o ya mathomo nginyagia rĩrĩa ũgima wao wa mwĩrĩ ũrĩcokereria. Mũtarani thibitarĩ-inĩ wa Texas gũkũ Nairobi Rea Karuri atarĩirie ona gũtuĩka nĩ hakoragwo harĩ haritũ kũiguithia mũrwaru thĩna wake, motaro na kwĩĩtĩkĩra nĩcio ikoragwo irĩ thabarĩ ya mbere ya kũhona. Nyamba kwenda kũmenya information ĩrĩa mwana enayo ĩgiĩ mũrimũ, na koguo mwana nĩ egũkwĩra ndaiguire mũndũ agĩa na kansa nĩ gũkua kuaga, ndaiguire mũndũ agĩa na kansa mũtũrĩre wake nĩ gũkinya ũkinyaga mwisho, na koguo hau nĩho nyingagĩrĩra ngageria tukanjia thabarĩ. Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo na goro makĩria gwakinya nĩ ũrigiti, ataaramu magĩtarĩria mũrimũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyita amu ona mwana no aciarwo arĩ naguo. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa ũrigiti wa kansa wa Texas gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho mũno Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro rĩngĩ, na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ nakuo tũkĩmenya maũndũ magĩikaire atĩa. Ndũgathengie mũtambo. The Lord of Lords.
Prepare the way. The Messiah is coming. This February, there's more to love on Star Times. Korea? Cartoon lovers. I'm a cartoon? More fun on the all-new Cartoon Channel. Sports lovers, who will be the season's Bundesliga champions? More reality on amazing new channels. Get the Ariel Classic Bouquet at 899 Kenya shillings. Movie lovers, enjoy unmissable movie action for the entire family. Plus a new movie channel, Film Box. Drama lovers, get lost in the best telenovelas, Korean, Mexican, Filipino drama, and riveting local drama on Kiu on Rembo TV. Renew your subscription today. Dish Smart Bouquet at only 999 Kenya shillings. Watch anytime, anywhere on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Rekeru tobe tukimenya uria kuria iharo-ini guikaire ngucanio cia mubira wa maguru cia gibũrũri na iria cietereirwo na hĩkĩkĩ cia bottom up youth tournament nĩ citanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ. One thutha wa minista wa mathako Babu na Mwamba kũrugũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũharĩrĩria mbĩtĩka ici, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Ng'a wa Nyoka aratarĩria maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nakĩo kĩharo gĩa Kasarani gĩthiĩte na mbere na kũheo ũthiũ mwerũ. Ministry ya mathako nĩ rugũrĩtie kamĩtĩ ya kũrĩmĩra na gũteithĩrĩria gũkũrana taranda itiganĩte cia mathako iria mbeũ njĩthĩ marĩ nacio kuma thukuru-inĩ cia mũthingi na thukuru cia secondary nĩguo kũikũria. Kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩretwo Talanta Hela ĩna memba 11 arĩa marĩkoragwo magĩthiũrũrũka kaunti ciothe harĩ gũkũrana taranda ici iria mbeũ njĩthĩ marĩ nacio na gũteithĩrĩria kũikũria. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka
marĩhi ma athaki arĩa makoretwo makĩrĩhwo mũcara wa igoto. To get our sports and our creatives to a level they have never been before, we got to do some things we have never done before. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Carol Dul nĩranĩire gũkuruhania nyiti itemi othe mathako-inĩ ũndũ ũmwe na thukuru cia mũthingi na secondary nĩguo gũkũrana taranda ici kuma ciana irĩ nini. If you want to go fast, you go alone. If you want to go far, you go together. I've largely been working alone with a few friends here and there. It's time to go together. I have a good team that's been put together, the sports technical committee. I have a really good team that we're going to work alongside with. I reiterate, we're not here to do any federation's work. They have their work cut out for them. We have a lot of work cut out for us. Thutha wa kũrugũrio gwa kamĩtĩ ĩno, mĩrango nĩ mĩhingũre kwambĩrĩria kwa ngucanio cia bottom up kaunti-inĩ ciothe na mũthia ngucanio ya final bũrũri gũkahanĩka mũthenya wa Jamhuri. Talanta Hela does not seek to replace any ongoing program. Talanta Hela will not seek to replace the Premier League, for instance, or the Nationwide League, or the entire league system run by the Football Federation of Kenya. We do not seek to replace what goes on in the school ecosystem. Thutha wa igongona rĩrĩ, Minista wa mathako Babu na Mwamba nĩ athũrĩmire mĩhang'o ya wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũhe kĩharo gĩa Kasarani ũthiũ mwerũ. One of the reasons why CAF pretty much gave a very damning report on these two facilities was lighting. Lighting was identified as an issue, and then seats, okay, and the pitch. Ministry ya mathako ĩrĩ na mũbango wa gũthondeka kĩharo gĩkĩ na ingĩ nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri. Kenya ĩgĩtanya kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia kĩmabũrũri ta AFCON ya mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Mathare United nĩ megwatĩire ũhotani wa gatatũ kĩmera gĩkĩ thutha wa kũrumia kĩrabu gĩa Kariobangi Sharks na bao 2-1 ngucanio-inĩ ya ligi nene ya FKF gũkũ bũrũri-inĩ. Bao cia Thaki Donald Ange na Daniel Otieno nĩcio iheire Mathare United ũhotani ũyũ na kwambatĩra nginyagia namba 16 marĩ na point 10 mũrũgamo-inĩ wa ligi. Ngucanio ya kerĩ yuma gatagatĩ ka Vihiga Bullet na timu ya Bidco United kĩharo-inĩ kĩa Buhungu Stadium. Vihiga Bullet makĩhoterwo kwao mũciĩ nĩ Bidco na bao 3-0 nĩ kĩrabu kĩu. Francis huku anaukosa nafasi. Namna gani? Na rĩu reke tũmũrĩke ciĩgiĩ ũrĩa maũndũ makĩhana kũrĩa Rũraya. Ligi nene ya Ngeretha nĩ atĩ Manchester City maratanya kuoya ũtongoria wa ligi ya Ngeretha ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũnyitĩrĩirwo nĩ kĩrabu kĩa Arsenal. Angĩkorwo Man City nĩ mekũhota Arsenal nĩ megũkorwo marĩ igũrũ wao nĩ ũndũ wa ũingĩ wa bao, ona gũtuĩka Arsenal marĩ na mbĩtĩka ĩmwe matathakĩte ĩrĩa ĩngĩtũma macoke gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno mangĩhotana kana mathiĩ ndiro o yothe. Ngucanio ya ica ikuhĩ ĩrĩa timu ici cierĩ ciĩrĩgaga gũcemania nĩ ya mbĩtĩka ya FA Cup kũrĩa Man City mahotire Arsenal na bao 1-0 na timu ya Man City hotete Arsenal ngucanio 10 iria macemanĩtie mbĩtĩka-inĩ cia ligi nene gũkũ Arsenal makĩhota Man City o mbĩtĩka ĩmwe ya FA Cup mwaka-inĩ wa 2015 na mbĩtĩka ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩgũkinyĩra ihinda oro rĩothe kumagia wona ciehanda thaa 4:30 ũguo. And the next opponent, in this case, is Man City. We play with 15 players tomorrow that they are so into it in every single ball and giving us energy, support, and